Wow. Karibu sana bwana wa Barodhi wa Thayo TV. How are you? How you doing? Tuoka tolea kenu. Yes. Na dikire na my directors here. Karibuni sana. Thank you. Huko kwa mkirone Grace wa hili moli. Tuna live. Grace yaileka. Mary Kifundo, asante. Luis Yunes Wangoi, Jairas Dota Ajira na Dora Kidagia thi. Na ne mare leketia kumenya. Ndiye wewe Grace yiteka bolo bakiria. Mother Goge Anita Baby, Elizabeth Dicho, Masi Kenya na Brian Wairimo. Asanteni sana, karibuni sana. Niende live wanga hivi. Tuwe sawa. Yes. Hivyo mwiroreri. Mwiroreri wa Barodhi wa Thayo TV. Ibeka muno hwaini wa umuthi na kuria ko ni muthenya aria angi ni kiroko mugeithike muno na karibuni sana thini wa ndereti itu hwaini wa umuthi. Njitagwo Wambui. I am the CEO Golden Dreams Land and Properties Limited. Na mwego tuona haha ithaa riri mukamenya twina maundu mega muno tumuhariirie muthenya wa umuthi twina maundu meru turenda gukorwo tukimwira uguo he bata mukorwo mugeikara mitambo-ini nigetha mukorwo mukimenya ni maundu mariku macio tumuhariirie. Ngamucokeria ngatho muno ni undu wa unyitaniri wanyu inyuothe mu university na ithui ngatho cia mwanya muno. Ngai wa mwe amurathime amwike wega na mungigakinya gucokereria na guku reke kiria muturite mwirireirie mugakora nikio tumuhariirie na nikio twamwendeirie ni tondu ni tutikite muno na tukaigua yani ona tutire na ciugo tucia kumwira kiria tureka ni kumuhoera Ngai wa mwe amwike wega mawira manyu kumurutaga Ngai atuike wa kumutheremia oguo mutwihokeire mbeca cianyu kungiragia na andu angi akumwihokera ona inyui nigetha ona inyui mugikorwo mukiona maundu mega. So karibuni sana hwaini wa umuthi itikira guikara hatu twarane na inyui tunyihie hwai hamwe tukorwo tukimumenyithia maundu maria tumuhariirie hwaini wa umuthi. Right. Karibu sana bwana director. Asante sana. Kale igoti ni roka wega ni ratwara na shati. Shati kau ni kitari. Ndio njirega-ini. Matuka-ini. Hei girande hei gai. Oi. Ahagire u. Adiwa. Okay, ni mwega. Ndena tinie. Na unajua kwa kubida hata kwa tumeta Lydia. Ha, ndikuaria ri. Ete nende gutugoithia anda gutugoithia. Nokone hapo ndeke wega. Lydia mwacia guku. Ni toa wathibito satio. No re. No wathibito. Measurement no iya. No measurement no icio. No sitara muri acokere. Gora tio. Gora tio. Agora vai. Ni measurement gito icio wathibito. Kana wathibito we murora no gwicio na tija thi no atari ndeka turahuragira ahuri after mwari we wigire size ni iriku ngani na nije mwari no menya mundu ni acenjagia ndeke tugia atiriri hindi yo measurement icio wathimito ri asa ngenda gwituma wi mutumi ita mundu ucio ringi ni gucenjagia ndio ndo tuli andå a stress tuli andå a gym tuthia na mamuti ndigwa atumia makiuga ati mena stress niguo manora okitiothe no ukirima ngwĩciria kũrĩa ngĩmanora stress akĩmanakanũrio nĩ gũkena ona ya agino korwo marorwo wega agino korwo nĩ matumberio wega maũndũ macio mothe no gũkorwo magĩtwo nĩ na ndike na ũru kuma ũkĩrĩgana tũgaikĩra Ngai nĩ ũndũ wa mũthenya ũngĩ na tũkamenya nenda ciake citũme tũkorwo tũrĩ haha hwainĩ wa ũmũthĩ korwo tũkamũcokeria ngatho gatagatĩ ka maũndũ mothe Barodhi tũkĩrutanĩtie tũkĩmenya mũno no nenda ciake tũkinyĩrĩire mũthenya wa ũmũthĩ koguo tũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ waku nawe one ũndũ wa Golden Dream tondu ni kambuni nene no tuge ni kambuni nene nginya gũtũkinyĩte angĩkorwo Ngai nĩatũhotithĩtie gũkorwo tũkĩ-complete project icio ciothe na tũ complete tũrĩ tũmũndũ andũ magĩgũtaga kamũndũ nĩ ũraigua no he mũini oinire mũndũ ũtoĩ mũndũ wetaga ũrĩa ũngĩ mũndũ ũtoĩ ũrĩa ũngĩ etaga ũrĩa mũndũ ũtoĩ mũndũ mũndũ murutoe mundu etaga uri ngika mundu etaga uri ngika mundu murutoe uri ungi asa etaga ndio ukigo wina umudei atibuo na kori gwa ina atibuo he uri murutoe mundu etaga uri ngika mundu nero mundu gutwajagi
Itangĩenda gũthaka haha. Nĩ rwarĩa no kande ya kare kĩrĩa kanunga. Kande ya ndaihu. Yes. Koguo warũcokera tarĩ kĩrĩa harĩ wocipu. Era gũkinyĩra. Ona ndigakiriria kũrĩa ndigwĩcirĩria by the way na ndamũigithia. Tũtikwete by the way. Koguo rĩ ũkora ũndũ rwarĩ Barũthi. Nĩkwenda maiga tũmũtũria rĩ tũkuona nĩ mwĩkĩrĩro nũkũmenya mĩgũnda ndĩendaga ithatũ. Mũkũmenya horera mũndũ wanjĩrĩtie ndendagio nĩ ihĩ. Ũthĩra tũmũkĩre kiugo kĩũru. No na tuge atĩrĩrĩ ti ũhoro wĩgiĩ hinya ti ũhoro wĩgiĩ maũndũ maingĩ ti ũhoro wĩgiĩ no nĩ tha ciatu cia Ngai. Rĩrĩa tha cia Ngai cia gũkinyĩrĩra rĩ Ngai aturaga njĩra nginya kũrĩa gũtangĩtuĩka njĩra. Ngai aturaga mĩena-inĩ Ngai akũgeragia nginya maũndũ-inĩ marĩa ũtarĩ weciria ũgakoma ũgeciria atĩ no ni rĩmwe ũigua ngona ndĩrĩmĩ ya gũcoka yũria nĩkuo tũkoragwo kana maragũtũhora kũndũ kũngĩ. Nĩ ũndũ kĩ tondũ ũndũ ũcio rĩrĩa wathiĩ rĩ na wathiĩ nĩ ũndũ wa kĩ ũrathiĩ nĩ ũndũ wa ciĩko njega mawĩko mega nĩ tũigua atĩrĩ ĩka maũndũ mega hĩndĩ ũcio tondũ nĩ magakuma thutha. Maũndũ marĩa makuma thutha mũthenya wa ũmũthĩ rĩ tũmwe tũgũthiaga site visit na andũ arĩa me kuo rĩ nĩ andũ nginya mambũkĩte nginya matarĩ mona. No nyita mahanĩte nginya andũ a diaspora nĩ andũ nginya maruga atĩrĩrĩ rĩu ithuĩ rĩ kũringana na ũrĩa tũiguĩte mũreka rĩ tondũ tũgũikarania hamwe na inyuĩ. Barũthi kũu ti hinya wa mbeca ti hinya wa advertising gũtirĩ thiri nĩ rĩrĩ maya maru gũtirĩ ũndũ ũngĩtuĩka ona ti kamũtĩ atongoria ndĩikambĩre na kamũtĩ thiri nĩ maya maru. Ona no ũngĩciria no wendi mũgũnda na ũhũrwo. We ndĩ twamigagĩrĩria kũrĩa rĩndiũ ndĩrathiĩ kahũrahũragĩra thimũ hwainĩ bro hiyo maisha nimefanya vizuri lakini sijapigiwa. Ayo tumenya ngirire kije ewe ndio anapegota. Wega tuke ndo kana mwikirire ndio. Barũthi ũrĩigĩrĩra. Ũrĩa nyamũ ũigĩrĩra ndigua mũndũ ũngĩ ũramĩigĩrĩra. Niĩ think reke ngũndũ mo Barũthi. Sometimes kĩrathimo nĩ gĩkoragwo na andũ in the wrong place. Let me tell you my brother. You might be having a blessing no korwo wĩna kĩrathimo ĩthĩ. Mũndũ ũgũtũra fanĩrĩ mama weri ogwetwo sorry mũndũ gũtwo Jakubu rĩ mama gũtwara fanĩrĩ eciragia ng'ondu rĩ na mbũrĩ ciarana tondũ cinaũ tondũ nĩ simona wa mũndũ gũtwo Jakubu no rĩa megwĩka akamũcenjanĩria no rĩrĩ akarĩganĩrwo atĩrĩ kĩrathimo gĩtiarĩ ng'ondu-inĩ kĩrathimo kena Jakubu. So I think nĩ tondũ by the way nyamũ wa mĩringaga I'm telling you the truth hwainĩ gwakinya wa mĩringaga ngeyũria atĩrĩrĩ nĩ ithuĩ twĩna thĩna rĩ nĩ mũgũnda wĩna thĩna rĩ kana nĩ Barũthi wĩna thĩna. Now that was maũndũ moka. Little did we know that atĩ Ngai areka ũmĩgũthĩre kũu nĩgetha gwakwa mĩgũthĩra haha. Thaa ici rĩ kĩarĩ kĩrathi. Imagine. Very frustrating. So frustrating. Oh. Yani nĩũrwetera kĩndũ gĩkwo advertisement ikaugĩra ona thĩna wokaga rĩrĩ nĩũrĩa nomenya andũ arĩa angĩ mamũcochete gũkũ nja makĩmwĩra atĩrĩ kũu mwaigĩrĩra advert mũkwendia kwendia nĩtũramĩiguire kũrĩa Barũthi amĩigĩrĩire ai mũtiragĩrie guoya mũno rĩu rĩ guoya ũrĩa mũrendia rĩ tũragũrĩkonio nĩkĩ Abneri wa competition already rĩu rĩcirie gũkuria ũhũrĩtwo. Ndienda ũguo rĩu nginya no amĩprorogaga yandithio nũkaikũra kiumia ũmwe wĩrathimwo ũndũ ũrĩa wanĩ rĩ ndwamenyaga atĩ tũgoka tũnyitane. That now the fun is thing. Number one tũtioĩ gathabu. Ona ũngĩrehe advert-inĩ tũtioĩ. Actually kũmenyana gwitũ nawe turamenyanire ngetha gwaka studio gona ũririkana. Hĩndĩ ya kũrete nginya nyũmba harĩa Kasarani. Hau nĩho twamenyanĩire. Na ũrĩa wamehĩndĩ ndagũkũrega kũretere. Hĩndĩ wenyu wa thuti. Kana ũririkana ũkĩte na thuti kuonyana. Niĩ nĩ ndamenya gũgũka na thuti. Ndiĩ na doubt. No rĩrĩa ndoka kũrĩa mji mkuu rĩ ndaye ũguo ndũkĩna mũno tondũ nĩendeheire warĩ mwore mũno kidogo. Na ndio gũkũ na gũkũ gũtirĩikarĩka nĩ makaranjĩkĩrĩire nĩ ũrĩa kũhiũhire
atinde pressure tondu riri waigirira mugunda wendia tiato guo arabu de kwene ni ndongrage marketing manager adore ni ndagirire ra riu ri ni yo competitor akwa tume the matter was ri kwa tunya kwa ndi America muno ndio ngai tuko tumite kuraya na haria ngai agagũtheremeria ndũĩ-inĩ hamaka korwo kuno ũkiri orote ũngĩroka ho na gĩtũmi kĩrĩa ngai gĩtũmaga tũhithe maũndũ mamwe rĩ nĩ gũkorwo angĩkwĩra 2022 nĩ ũgatonga rĩ ona gũkoma ũmĩeterere nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa ũragera mũndũ mũndũ ũkĩũrĩthĩrĩ ũranjĩra nĩ ngatonga atĩa some prophecies tunaga gũciyũkia nĩ ũndũ wa situation ĩrĩa ũrĩ but I have also noted even the place harĩa ũrĩ no hatũme ũtũre ũrĩ kĩo nĩkĩo ngai atua gũkũruta ndenda gũkũgũre ritho reke kwĩra barothi ndũngĩarathimĩrwo mũraga nĩkĩo atũmĩrwo gũtwo mũraga that's the reason tondũ mũndũ ngai rĩ egĩtĩrĩre mũndũ gũtũ Ibrahimu ume nĩ kuga atĩ kũrĩ kũrũ bũrũri mũndũ ndangĩrathimĩrwo warĩ o werũ the same mũndũ gũtũ Isaka erirwo atĩrĩrĩ ũhande kwĩna riũa na nĩ ũkagetha 100 folds do you know kwambĩrwo hande CDO na ũmĩra gũtara thikũ hana atĩa akĩrwo gũtũra hingũre kambuni hĩndĩ ya corona my friend baby mahingũra na COVID yes it is now 1 year down the line ndahingũra na COVID yes tondũ warĩrĩ twahingũra na COVID yendi mweko waku ndũrĩ COVID-inĩ mweko waku wĩ Ngai-inĩ wĩtĩkĩtio thĩinĩ wa ũndũ ũcio wĩhokeire ũndũ-inĩ ũcio kũrĩ andũ matwĩraga nĩ igũra mũndũ ũcio wanjĩria atĩ kambuni tihi anjũ nĩ mwanjĩria baithori tondũ ndauma rĩ nĩndacoka ingĩcora nĩ ingĩona atĩrĩ atĩ nĩtũgũte ngecoka harĩa media-inĩ rĩ ngĩamba ngĩtema hanini ngĩamba ngĩgeria Ngai kidogo ngĩona kaĩ Ngai itaramenya ũrĩa Ngai augĩte koguo nĩndegire atĩ reke njoke rĩ nĩgetha protect kambuni no gũtirĩ ũngĩendaga atĩ ndacoka ndathiĩ kũmũhe wĩra njĩrie atĩrĩrĩ nĩũrakĩiguire nĩũragĩcamire ũretwarithia harĩa gwĩ barothi wa ũtinde ũgĩtangathĩrwo ũrarĩhire mbia cigana kumania na hau rĩ ũracoka ũrauma hau ũraigania kũigĩrĩra kũu ũkoragwo ũmenyera biacara tiihĩ no ndamũria ũndũ ũmwe niĩ ndirabatara kũmenya kana nĩ yao kana ti yao no ho ũndũ ũmwe njũĩ Ngai ũrĩa ndaiguire Ngai ũrĩa twathikĩrĩirie ndagĩthikĩrĩria no this 1 year down the line let me tell you the part that God has taken us glory to God. I mean tunataka kusema mwaka mmoja we are 1 year okay we open 5th October okay 5th October wow yeah imagine now we are November katugia terere ũhoro wa Ngai nĩ ũrĩ kĩriga tũrĩ nginya Ngai we mwenyewe nĩ kĩriga na kĩng'ũri-inĩ nĩ tũrĩ gwakiuga Jehova Ngai we wĩ kĩriga tondũ ũngĩrora maũndũ marĩa ekĩte in that 1 year to me and to you people no to testify twĩre andũ nĩtũmenyete nĩ kũrĩ Ngai hau kabere no korwo tũtionete no nĩtũmenyete tondũ hĩndĩ ĩrĩa andũ maracaya na COVID nawe ũgakorwo nĩguo ũrendia mũno andũ maruta kũmbia agasa closing let me tell you barothi tũtirĩ kũndũ twĩ kambuni na ingĩ kũrĩ mũndũ wakũrĩthĩrĩria kaimĩti karĩ kĩ kaika mũndũ akaitainuguo mũndũ ekwĩra kaihedi rwa tũhithĩire tondũ wena arabu reke nguo gũtirĩ kĩndũ kĩu ũtiga ũguo mũndũ ũrĩa ũkiuma nĩ wamenyaga one andũ mamenyagĩra gũtirĩ kĩndũ kĩu tarĩrĩ we nĩwe warĩ terũrĩ marketing manager andũ aya mĩgũnda nao ndandibataicagĩra nĩndamanyitaga guoko ngathiĩ ngamatwarĩra the same me ũgacoka gũtuĩka atĩrĩ nĩ atĩ ũguo wamenyaga warega gũtwĩra koguo we okaga kuona kambeca citũ but reke ngwĩre Ngai ndathiaga kũringana na wiki no Ngai ndateagĩra mũndũ maũndũ Ngai ndaroraga na rĩngĩ kũmenya nĩkĩo wonaga andũ angĩ kuona mũndũ tetĩire no nĩ icera atigire rĩrĩa mamenyanire na Ngai na akĩmenya ũrĩa Ngai amwĩkĩra na kũrĩa amũruta mũndũ ũcio akĩmbidi anyihe na atige maũndũ maingĩ hĩndĩ mũndũ akona bagabaga nĩ kũhara akona bagabaga tũndũ-inĩ na Ngai no harĩa mwatũnganĩra nake gĩtũngano kĩu mũkarĩkanĩra tũmaũndũ mũkarĩa mĩhĩtwa ũkamĩhingia ũtangĩkĩenda gũcoka harĩa hagũtũra uga narĩ korwo wandeha tondũ kũingĩrwo nyũmba narĩ you see ũtangĩkĩenda gũcoka hau nĩ ũndũ wa ũguo rĩ ũgatiga icera ũgatiga maũndũ mangĩ ũgaconcentrate na kĩrĩa gĩakonete kũrĩ mũndũ wanjũrĩ nĩ kĩmwĩkaga obici thenya angĩmenya ithuĩ kuma thaa 10 nĩ gũthogotwo ibici nginya kwĩgũkĩa thenya ithuĩ timaga hawa no tume nginya thaa thita and that's why
andå a diaspora ona må ndå angä hora thä nyanya tuega twä toro-inä å guo nä kä tondå tå vario yao ndånjårie niä njoyagä ra bara ngoera ona må ndå anjä nene aftara ndereba ũgakoraga mathaa mothe wona namba ya plus kĩndũ no nginya ũmĩoe. She or he must be your customer. Mũndũ ũcio akuonire yani na tareke ngwire gũtirĩ kĩndũ kĩrĩa gata gũkorwo wĩhokete Ngai tondũ ũngĩhoka Ngai na wĩtĩkĩre kwĩhokeka andũ nĩ makoragwo na gĩkeno kĩnene mũno tondũ kuma rĩrĩa tũingĩrire rĩ he trust andũ macoketie. And because today we are announcing the release of taito cia Faraja thiri kũrĩ arĩa matonire Saturday. Yani ukineana nginya taito icio we mwenyewe wamba kũrigwo atĩrĩ ici nĩcio citoimaga ici nĩcio andũ matũire magĩrĩirwo amini ũkarigwo atĩrĩrĩ. So it was possible ona okorwo kũrĩ andũ aingĩ ũndũ ũcio wonekete wĩ tũkĩambia kwendia andũ matũiraga aca inyuĩ tigai tũkũmenya atĩ inyuĩ nĩ tofauti na arĩa angĩ already nĩ marĩkĩtie kũmenya tofauti itũ na arĩa angĩ angĩkorwo nĩ hĩndĩ twarĩkirie project ya Matuka Tutu Gardens Faraja phase 3 ĩrĩa tũimĩte tũgĩũkaga tutu nĩ taito nĩ iroimire na rĩu ũmũthĩ hena ũndũ ũngĩ ningĩ tũranĩrĩra tũikarĩte haha nĩ atĩ ũngĩ andũ makĩendaga mĩgũnda ĩkuo mĩgũnda mĩega ĩkuo na taito ciĩkuo. With a span of 1 year 6 projects project ithano ciothe nĩ mũheanĩte taito na ndĩna makatu by the way next month tũkĩrĩa thigũkũ mũndũ akarĩa na taito mũhuko thirĩ ũrĩa tũkarũgia mwaka naguo nĩ wa kĩrĩa tũngĩanĩrĩra ũmũthĩ. Ngai nginya ũkaigua wĩna thayũ ndavoindaga niĩ gwĩra kahũra ndaigua niĩ ndiakũĩtele no ndaigua Fred kahũra ngona kĩmera kĩa mwĩhoko ndarũmagĩrĩra kahora tondũ nyamũ icio cihanaga close to testimony Monday. Rĩu rĩ so ndiakũĩ wega so I feared tondũ mũndũ wothe nĩ arĩ guoya ona nginya mũndũ tatunyĩtwo nĩ arĩ guoya wa gũtunywo aigua angĩ makiuga manatunywo ũguo nĩ ndarĩ na wasiwasi no nderĩte Ngai baba wĩtĩkĩre kũnyitithania na mũndũ ũramenya ndekũhĩngĩca tondũ ndĩagĩra trust gũtirĩ kĩndũ kĩũru kahũra ta mũndũ ũrĩagĩra trust na integrity. Nĩ ũmũthĩ ũkahũra we nĩ ũĩ kĩrĩa gĩothe ndĩna kĩna maũndũ marĩa mothe njĩkaga ndĩagĩra trust na integrity. Kĩu nĩkĩo gĩtũmaga ũmũthĩ ũyũ gwakwa kũrĩo kĩndũ. So I fear ndĩgũcemania na mũndũ ũngĩnĩmĩkĩra ũngĩnjikia kĩũndũ-inĩ itakeruta gũtirĩ kĩndũ kĩu ta mũndũ ũrĩaga online ũngĩhĩngĩcĩrwo tu online waku no wathira so no tũkĩhoyaga Ngai still nĩgetha agagĩtũtongoria. Ũkorwo Ngai akoretwo mwĩhokeku ĩyo nĩ introduction ya nĩ wĩra tũkũrutaga reke ngwĩre ũndũ ũmwe Karũ rĩmwe rĩ he mũirĩtu na itoga no wathĩte mathiko macio wĩnaga etagwo atĩa gweka backup madam ũyũ weka backup akuire kaũndũ funny mũno wana harĩa Banana nĩ twathiĩte tondũ arĩ part ya praise and worship yake madam ũcio rĩ he rwĩmbo ainĩte maũndũ marĩa Ngai wĩkaga nĩ magegagia ngoro mũno nona ũcio nona rwĩmbo rũu mau nĩ maũndũ marĩa when we reflect back what people are going through, how companies have closed down, and we are still surviving. We opened during Corona. We have done this project, titled it Kado. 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 And we are talking of projects. Project project here brought in Magana Matotoma. It is now down. Project here, imagine 2 months. Na kuri mundu wina ike mwikirite na umiaka iri ugicoka uge no Ngai ithuĩ tũkwenda kumagarania na Ngai na tũtongorie tũtikanakinya handũ twĩyende tũriganĩrwo nĩ andũ tikanakinya handũ tuone mbeca ta njega tũriganĩrwo nĩ andũ tondũ kũrĩ andũ matwĩraga no na kũrĩ andũ mahana ũguo makĩenda ithuĩ tũtiũkĩte kũgeria andũ mandigĩte tũtiũkĩte kũgeria nĩ tondũ nĩ tũĩ na nĩ tuonete na tũgathoma na nĩkĩo tũrageria kũ rectify na tũthomete na ritũ actually njokerie andũ a diaspora ngao na andũ othe matũrora ngao because andũ ane kwĩna kĩndũ gĩtagwo restoration actually ekenu the messages that you are getting today nginya mũndũ akĩrĩa installment I'm proud of you I'm proud of you ona kodi kwa program mũndũ ũcio akĩrĩa mũndũ ũcio I'm proud of mũndũ ũcio gũthire mane mũngenetie tũtieciragio nĩ gũgwaika tũcire kũrĩ andũ ta inyuĩ
no rĩrĩ thĩinĩ wa akiugo kĩu kĩu rĩ tumakĩte kuma kũmera twĩtĩkiei rĩ ĩtĩkiei bado na kwa makĩra ĩtĩkiei bado tondũ mũke mũĩ rĩ rĩu rĩ tondũ twĩ mũrĩ atunye nĩ twĩ mũrĩ aguũrie twambĩrĩrie mwĩhoko thĩinĩ wa tũtirahota gũthiĩ tũgĩcokeria andũ a Middle East tondũ tabatika na diaspora ndio ici nguhĩre andũ mena mbia na mũnjĩtĩkanie na aria atĩ andũ a diaspora makomaga wegega gũkĩra andũ arĩa marĩ Middle East. Middle East rĩ mawĩra marĩa maingĩ makoragwo kuo nĩ ma gũtwarithia ngari ma nyũmba ti mawĩra atĩ marĩhagwo atĩ mbeca nyingĩ ũkona andũ arĩa marathũkũma wega yoko mũndũ arĩhwo itha ngiri 40 ũkĩgũra mũndũ ngoro 50 ũmenye ndũkũtona how many dirhams ũrũcare 12 dirhams which is not possible. Mabagia from 800 dirhams. I know. Yes. Icio nĩ ngiri 16 cia mũndũ. So andũ arĩa twambire kũbuildĩra mwĩhoko nĩ andũ arĩa me Middle East tondũ ũgĩthũkũma tũbeca tũnini ũguo rĩ nĩ wendaga mũndũ ũgũtũmenya. Aingĩ ao nĩ arĩa matũmaga ikari ĩyo magatũma makaga kĩrĩa makĩirwo akorwo nĩ nyũmba. He mũtumia tũraririe nake itekũgweta na aranjĩra gĩthigithanio kĩrĩa agereirio kwao. Nĩ ũgatũma mbeca wakĩrwo ũgakora gũtirĩ kĩndũ gĩakirwo gũtirĩ kĩndũ kĩagũrirwo na rĩu rĩngĩ nĩ nyamũ ĩrahutia aciari aku mama atigire hĩta kuu ndagacoka na agĩcoka mũrĩ ũgaita maithori ũkarigwo rĩu ona warĩ andũ ĩhũra mamwanyu ndĩhũra babai akoiga gũkũ ndigacoka twĩgane. Niĩ ndĩna mũndũ njũĩ wa hakuhĩ the same na ĩrakuruhania aciari na reke ngũre endire akiuga niĩ actually akoretwo akĩnjĩra atĩrĩrĩ ndikuga nĩ hikanĩci akoretwo akĩnjĩra kahora korwo ndamuonete mbere ndĩcingĩre millionaire mbeca iria milioni iria atete arekire nacia Nairobi my friend tũratũrakia gĩake kĩa Nairobi no ta Nairobi we ndoke hora Nairobi kĩagenda tu Nairobi gĩgatema goka cha kia akĩra na kia Garden City my friend ani njarĩtie no mwe wĩna kia harĩ no Roasters acira kũu gakoingĩra na hau Roasters mũkawa hau ũguo kia hau nĩ milioni cigana imagine yake yagambire sure ni mũciĩ today auga ina further so ndio maherete na nĩ ũndũ wa andũ hihi kũgain confidence na gũthiĩ mongereire mwĩhoko kũrĩ andũ nginya magũrĩte matarĩ magũrĩ nĩguo mũndũ akwĩra barothi ndĩronire cianyu ina ndaitoi onokoria bangĩte kũgũra rĩ ndĩroiga so thank you so much nĩ ũndũ wa gũtũtĩa gũtwĩhoka ona mũtatũĩ ihinda iraya no nĩ andũ aingĩ manjũĩ na charity especially andũ amena gũkũ diaspora njũĩ na ngĩteithia tondũ mũthenya mũndũ ahendi no mũndũ warara na nduthi ũmũthĩ njerũ twamĩgũra na haha ũguo Ranger rĩu nĩaimagara athiĩ kũruta wĩra na arokĩte gũkũ nduthi yake ĩndahe na mathĩna maingĩ mũno tagwo George Mũkũrinũ thutha ici nĩ athiĩ rũngai na gũthiĩ na nduthi nĩ mũhonoku na kĩrĩa bara tũgĩcokire tũ nĩ kĩagũiria kĩhoerwo kĩacokio nĩ ndungata o Mũkũrinũ yes rĩu andũ aingĩ manjũĩ na maũndũ macio ma gũteithia ma kũheana wheelchairs na andũ no matiakĩnjũĩ na mĩgũnda no rĩrĩa twokire mĩgũnda-inĩ makĩnjĩhoka na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kwĩhoka no aya marehokwo nĩa so thutha ici mũndũ ũtuonete ihinda rĩu rĩothe nĩoĩ twĩha project icio ciothe tũrĩkĩtie nĩarĩkĩtie kũmenya twĩha igĩtagwo Fred Kawa director Golden Dream Learning for President na andũ aya nĩ abata ndĩguo nĩ ũndũ wa hihi mũndũ agĩkorwo atũrĩa rita rĩa mbere Ngai amũhe bundles aigare kĩero-inĩ aiga nĩarenda kũmũmenya tũrĩkĩtie project icio igwo barothi akorwo akĩgweta na icio madam CEO akorwo akĩgweta project ithathatũ they are 6 now na thĩinĩ wa project icio ciothe nĩtũheanĩte title project ĩrĩa tũratiriha mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũingĩre ngiri njerũ no twĩna thirĩ wayo wa title kũu nĩ ũndũ gũtũgĩte tondũ tũkomaga twĩna thayũ tũkamenya gũtirĩ cira twĩnaguo wa mũndũ wa title na kiumia gĩũkĩte rĩ nĩ tũgakwĩra ũhoro wĩgiĩ Faraja phase 1 na phase 2 tigana phase 4 ĩno twĩrĩga Faraja phase 1 ũgatũrĩkania Wednesday ĩno tũkĩte tũkaga harĩ na you be tuned na njĩra cio rimwe twĩkanariganĩrwo na mũndũ wothe ũgũrĩte Faraja phase 1 na phase 2 twĩkanariganĩrwo na phase 3 tiga ũhoro wa title kaũndũ kaũndũ ka magegania kaũndũ kega nĩ ndĩragereire hau ngĩthiĩ Faraja
kidogo wala uguo tulia kidogo ndakena ira ho wewe ukumenya kwa ndirathia na muthiro ndirathira na guo ri na speed ri kile twathite nayo hindi wengi uguo kuga he undu urahanikire thini wa Faraja phase 1 na phase 2 and we thank God for that tondu ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa tuona ũndũ wa therema itũra-rĩ na nĩ itũra twendetie-rĩ tũkamenya beneficiary nĩ arĩa magũrire rĩu-rĩ hena maũndũ matatũ na ndĩrenda o mũndũ atakwo ũndũ wake na reke ndĩrenda ũtakwo Matu Katutu Gardens Faraja phase 3 na nĩ ĩtakwo Faraja phase 4. Right. Wewe utako Faraja phase 4 na utako Faraja phase 3. Project hizi ndio tuciena maundu mageni. Hene mwerathira, hene raingira na hena ayo immediate. Yes. Matu Katutu Gardens. Yes. Ni project yetu kwa tunayo project ira ine muno. Ago kada utini marajigwa. Fio. Okay. Join. Project ira ine muno na twagathanga itondo gukinyira muthenya umuthi ni twatiriha project iyo na gutiria no kugate ona kora gutigarite gutigaga kama tu gutigarite kuri mundu gikoro akigwa ena wandate no thabari cia guthie kana gukorwo tukikira andu tukamatwara Matu Katutu Gardens ni twahinga thabari muthenya umuthi na nĩ ũndũ ũguo tũragatha Ngai na kwĩ maũndũ tũharĩrĩirie ũhoro wĩgiĩ project ĩyo. Number one, project ĩyo tũkĩingĩra ndĩarĩ njiriga, thaa ici nĩ njiriga yothe ti nuthu yothe kuma gĩtingĩ kĩa mbere harĩa mbere nginya mũthia. Number two, nĩ ũkorwo tũhandĩire mĩtĩ na mĩtĩ yanyu no tũraitĩrĩria maĩ na nĩ kuru. Number three, thĩinĩ wa project ĩyo ĩna gate koguo ku access mũgũnda ũcio nĩ ũrabatara twaranĩrie hamwe nawe nĩgetha twarane na garden witũ nĩgetha ũhingũrĩre. Twĩkĩte ũguo nĩ ũndũ wa protect beacon ciaku mũgũnda waku oro hamwe na cia plot ciaku. Nĩ ũndũ kĩ tondũ kũrĩ mũndũ wĩ kũu ũhandĩte rũgiri, kũrĩ mũndũ kũu ũhandĩte kaiyaba na kũrĩ andũ marahanda kaiyaba makahanda garden witũ makaiga mekora gũthiũrũrũkĩria mũgũnda ona kaiyaba tũgakorwo tũgĩka arrangement nĩ kũrĩ mahandĩte mĩtĩ na maũndũ maingĩ. Kũrĩ mũndũ ũrenda gũkorwo akĩdevelop kũndũ kũrĩa na security nĩ kĩndũ gĩa bata mũno gũtigĩra atĩ mũgũnda ũcio twarĩ gũkorwo tũkĩwĩrika gwĩkĩra gate ku access mũndũ ũtarĩ wa mũgũnda ũcio ti possible. Mũgũnda ũcio ũrarĩ na maĩ na wĩna thitima kwa maũndũ macio mothe na nĩ mũrenge barabara makorwo magĩtũma mũgũnda ũcio ũkorwo wĩna ũthaka wa mwanya. Koguo rĩ riri wa mũgũnda ũcio nĩ mbei tũkoragwo tũkĩendia arĩa tũrendagia kũrĩa mwena wa phase 1 tũrendagia 7,000 na tũtirĩte plot ciothe koguo ti ndũngĩona na kabo by the way. No phase 2 rĩ tũrendagia 50 cash wandate gũtingĩaga kamwe kana tũu kana twĩrĩ tũrĩiguaga nĩ twagũikia thari. No project ĩyo in more than 320 plots let us say they are done. No tũraharĩria maratathi na mũthenya wa rũciũ rũrakia tũgaroka kũrĩa kwa mĩgũnda gore gũkorwo tũkĩaranĩria nao nĩ ũndũ wa timeline ĩrĩa tũheanĩte haha nĩgetha tũkorwo process title ũtanathiĩ thigũkũ title cia Matu Katutu Gardens. Ũguo nĩguo Matu Katutu Gardens ĩrakĩhanaga. Okay, kamũira thikĩrĩria CEO Mwaro tondũ ngwĩciria ĩyo nĩ ĩgũkorwo ĩ the new phase. Gwete horo wĩgiĩ Faraja Gardens phase 3 nĩ atĩ title cia Faraja Gardens phase 3 nĩ irĩkĩtie kuma. Kĩranĩro nĩ tweranĩire na ithuĩ tweranĩra nĩ tũhingagia na kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩmwe kĩngĩkenia mũndũ wothe ũkũigua nĩ tũraingĩra Faraja ĩngĩ angĩkorwo Faraja Gardens phase 3 title nĩ irarĩkirie kuma. Tũrutĩte cia Faraja phase 1, phase 2, phase 3, Masinga Plains na Amani Gardens. Na rĩu Faraja phase 3 title twarĩ nacio mũthenya wa Saturday, mũndũ yarorire video cia Saturday nĩ kuona title nĩ iroimire. Ũguo angĩkorwo ndũgĩrĩte title yaku rĩu ona ũngĩhũra thimũ wabici nĩ ũkwĩrwo namba ya title yaku, make sure rĩu nĩ woka ũgĩre title ya Faraja Gardens phase 3. Ũguo tu. Oh yes. Na he bata maririkanie magĩre title ciao. Ndĩramera save nĩ njũru. Ũguo mũndũ nĩ agĩre title yake by the way. Acio nĩ marĩkĩtie kũrĩha. Kuma Masinga Plains. Yes. From Masinga Plains, Amani Gardens, Faraja Garden phase 1, phase 2. By the title icio nĩ nyingĩ. Na wewe ũtarĩkĩtie kũrĩha. Title yaku twĩ nayo ũrĩkĩtie kũrĩha tũkone. No ke wabici amione. Nĩgetha agĩe na kĩo gĩa kũrĩha. Kana ũngĩenda tũkũhũrĩre mbica tũgũtũmĩre. Nĩ tũgũgũtũmĩra nĩgetha ũgĩe na kĩo gĩa kũrĩha. Nĩgetha ũgĩthiĩ thigũkũ ũguo December rĩ.
ona ugikinya muci umuonagie wina title. Right. Anyway, after maundu macio mothe kuhinga Katutu Gardens muthenya wa umuthi twina project njeru muno na project ino turamita Faraja Garden Phase 4. Oguo twina Phase 4 ya Faraja Gardens. Na project ino ekuhiriirie Faraja Garden Phase 1 na Phase 2. Oguo ringi mundu wagurite haria Phase 1 na Phase 2 na ringi nginya Phase 3 no ende ku extend nginya haria Phase 4. Twina project njeru ci hau hakuhi nyitanite ire inyoguo na project ino baka wa mwanya muno mundu gwitwo Barũthi muthenya wa Saturday no ahotire kwiyonera project kuma haria mutua mwaki kabisa kuingira barabara ndio nikiraitiriirio ithondeketwo wega kwira itura riu to hau yagirite itura riu rikengwire ndiamenya no wokire kwina mundu mugeni ku uria ndandagä document tondu barabara ĩyo ĩraturirwo gũthiĩ Faraja Gardens Phase 1 and 2 imagine na riu kuingira Phase 4 I'm telling you is a nice mteremko thitima ngwicine mundu gwake guothe yani urambata ndagika igĩrĩ ndio njega kwa mundu wa Faraja 1 na 2 na ingĩ njega tukamu ingĩ njega nitukamenya next week oya ndio Faraja 1 na 2 Fara sorted thitima sorted next week another thing will be sorted. No rĩu thĩinĩ wa project ino waingĩra thĩinĩ nayo twakĩonire gĩthakarĩte twaragana project thaka tũcio tũgĩthiĩ Phase 4 rĩ twĩgeraga Phase 1 tũgatwĩkeria ũguo akĩrĩho twagereire nĩ Phase 1 na tukiumĩra rĩ tukaumĩra Phase 3 tukaumĩra Phase 3 gũtũingĩra tũingĩre handũ hamwe si within one ndona mũndũ ũrĩa nĩ Grace Woria Faraja Phase 4 iha ũragerera Phase 1 and 2 hau gatagatĩ ũgathiĩ Phase 4 actually nĩ thutha ka nĩ mbere nĩ thutha wa Faraja Phase 1 and 2 so ndĩgĩkuhanĩrĩirio ro hau na project ĩno tũramĩendia kũrĩ mũndũ wa kũgũra cash uragura na 190,000 shillings girigana ya 90 no kuri mundu wa kugura na installment ne giri magana mere 200,000 shillings ukare ha deposit ya 50,000 icio ingi ukarikia na mieri 6 no kuri we cash buyer girigana ya 90 ti nyingi tondu project ino ni thaka muno kuaragana yaraganite no akigwa thitima we sorted farafara we sorted waingira haria thiini na nitwamwira next week nitwakorwo tukimwira undu igakorwo ni surprise igitugakorwo tukimuhe next week on Wednesday uhoro wigie project icio ciothe ithatu Faraja Garden Phase 1 Phase 2 Phase 3 uguo we ungienda gukorwo ukigwatira plot thiini wa Faraja Garden Phase 4 na nyabe ngwire project ino ndiri na plot nyingi in less than 100 plots. Oguo ni kuga turabata by the way kwa kitu kira ndura mundu agakoyani ni Saturday toima matuka tutule ni twagereire Faraja Gardens Phase 4 undu uria wanduire plot iria ndendaga cia haha mbere ta igana tulithi actually raisi kinyite inyanya na hivyo he mundu kitwari nake na necaguririo nake he manda no manda mucio gwera ndi haria ndamuyire turimie ciekire oguo tukuria saitiri no amonire marugamite handu bega tutu makiuga turenda Barũthi riu tuikuruka gicokiria thutha tukiarangia nao turucia kinjira atiriri ndi uria twarangiria kinjuria ngimwira hena project ingi no ona ndia miwi aturenda mwirire matoni ya ndio iha nake akimenya ino amutiria agiatha director ndenda guthia hano project iyo ngindero na muragerera ho ewe ndamwe ko kugucuta advance ya hau hange kije nduhoi kumbe eremerithirie nginya tugiikia kingira ngari na agithie nginya Faraja Gardens Phase 4 na agicagura plot ingi 2 plots uguo ni by the gukinyariria na thaici plot 10 ni ithiete na plot ciothe thiini wa project ino thia 85 uguo ni kuga ni plot 75 iria itigarite uguo we urenda gukorwo uri among the first people kwigwatira plot thiini wa project ino ya Faraja Garden Phase 4 ndukiaranirie na Barũthi na mundu gwitwo Fred Kahura ukorwo ukibook plot ya na reke kwire before we launch it on Saturday no na ndo Faraja Phase 4 yes magunika
I mean, nĩ ũgwĩciria magunĩka na ihenya gũkĩra Baranja wa 92 tondũ mawega macio mothe tũraria rĩ mahutia project icio ingĩ ciothe no rĩu Baranja phase 4 nĩo makorerera rĩrĩa gwaturwo ũrakarĩte biũ ndagĩka iria wakorwo kinyĩte project-inĩ kuma Rami-inĩ. Yes. Ũkĩenda kũhũrĩra Mr. Kahũra hũra 0729870822 0729870822 kana ũhũre yakwa 0798008008 0798008008 project ĩno nĩ ya kũrĩa thigũkũ ũguo tũrenda tũmĩtirihe before tarĩki 25 nĩ ya kũbangaiza nĩgetha yangĩ mone taito nĩ ya kũrĩa kũrĩ nacio makoretwo makiuga matinakorerera Katutu Gardens matiagũrĩte Baranja wa imagine now you have a chance by the Buroti 75 ndũgetigĩre gũtigwo na thutha nĩ twa launch officially Baranja Garden phase 4 absolutely magana merĩ kũrĩ mũndũ wa kũgũra na installment cash buyers nĩ ngiri igana rĩa 90. Yes. Ugo wewe na igana. Please. Toma 50. Imagine. Ubuku Buroti ici. Citanegwa afu mũndũ ũcio nĩ igana ii. Wothe. Nĩkĩo rĩu tũtina wĩkĩra difference igana ya residential. And plus tutinekĩra residential na commercial nĩ ũhanaine wothe. Yes. Yeah. It doesn't kuona wana it doesn't any development. Exactly. Naona mũndũ gwĩtwo Mzangi Kadri. Mzangi Kadri nĩ aroiga atĩrĩrĩ I trust you Barodi. I trusted you with more than 1 million without knowing you personally. Hari andũ maragũra makĩria ma milioni ĩmwe nĩ magũrĩre mĩgũnda na magakora taito ciao. Ona to Mzangi Kadri harĩ ũngĩ wĩtagwo Ruth. Rĩu kwanja Ruth andũmĩire mbeca ciothe ciarĩ 1.2 is it 7 or 8 1.28 na ngĩmũgũrĩra na agĩũka na ngĩmũnengera taito hĩndĩ ya rokĩte. Wow, so rĩu ũguo nĩguo kũhana ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri ya tuma nayo na no wakĩigua ũhoro tũmĩhe ndagĩka 10 na ciathira 10 nĩ ũgũtũrekera rĩu rĩ tũkũragia atĩrĩrĩ tũkĩrĩ o hau mũthuri nĩ agĩrĩirwo nĩ kũruga kana kũnyita mwana tweherie kũnyita kana gũcenjia mwana diaper mũthuri nĩ agĩrĩirwo nĩ kũnyita nĩ wega mũthuri nĩ agĩrĩirwo nĩ gũcenjia mwana diaper kana gũthiĩ riko kũruga ũkore mũthuri waku akĩruga riko gwaku gwake kana ũmũkore anyitĩte diaper agĩcenjia mwana. This is really in order kũringana na ũndũire na mĩtugo ya Mũgĩkũyũ. Mũthuri Mũgĩkũyũ oĩkaine aikaraga thingira. Hakuwa anatangamana na Nĩkĩnjũrie kĩũria gĩkĩ Barũthi. Hau nĩ wa insist mũno ha kũruga atĩrĩrĩ kũrĩ mũthuri ũhete wega atĩrĩ kũruga gĩtũngũrũ yena mahĩtia ona gĩte gĩtarĩ Rai. Unaikondi chef. Atĩrĩrĩ tareke injũrie Aje sasa. Atĩrĩrĩ githĩ gũtituĩkaga andũ nĩ gũteithania mateithanagia maũndũ. Rĩu ũrenda kuga mũthuri nĩwe warĩ aruga mũtumia mũteithia. Ndinauga nĩ mũtumia agĩũkire ta mũteithia waku. Nĩ okire ta mũteithia. Atĩrĩrĩ githĩ gũtirĩ nĩ gũteithania maũndũ. Kĩũria nĩ rĩrĩ angĩkorwo we mũrwaru rĩ agũthiĩ kũrũgama riko akuĩre amweherie ndwari gũthiĩ na ndwari kĩũria nani ndĩroria no ndirarega baithe rĩrĩ ningĩ rĩ ndikuona mahĩtia mũthenya ũmwe kwĩrutĩra ũruge mũthuri akũingĩra nyũmba number 1 mũnengere remote tondũ atuĩkaga mwana. Yes. Ũikarĩre gĩtĩ remote Ngai twarĩ gĩtĩ wĩra wake nĩ kwĩrorera TV na terecirie kwĩrorera indo ciothe cia nyũmba ĩyo tondũ nĩ ciake na mũthuri ũgwati ũkana ĩtwo ũhoro na mũtumia kũrio ũmũthĩ ng'ang'ani nĩ ũgũgatwo kũrĩ ũmenye nĩ mũhũnu wĩ makĩama na ũrute nginya iruga na ũrute nginya kĩndũ tondũ waruga ndwaruga ndeko Rĩu mathie mũtumia atuĩkĩte atĩ nĩ aciarwo na wamwonirie no ũruge. Athuri arĩa mateithagĩrĩria riko kũruga no athuri a Gĩkũyũ. Okay, hau ndũmwe njũĩ Kahũra he athuri mainũkaga thaa 2 atumia makainũka thaa 4 depending na mawĩra mao. Rĩu nona niĩ harĩa njikaraga
ngoro studio akwa ndire busy ngari kinake ndawira kuota keno ugo gukinya mbere yake itha wangania nona ngima ni warugite last week tamakana werari yo mu aje sasa teta ugo no iga mo no ni cyo thaigi ro kuinuka ndiro ere kiria kabidi na ndiro ya mohoro ukiro wa kinya atu ndia ndigagira mairiko George Maina uririkana ndari mundu wanaoiga yes bona kwani kupika kuna nini hiyo mambo hata nishafanya wewe ukiwa peke yako George Maina tamakataria thuri haya tamari George Maina ndagitwara yata ni mundu George Maina atere oruga mushaririria gai watu kile muda kana sirazi na wake ngoja thina we hakuingira riko kuruga thina we ati okay muhuria hata bore bisha okay the question is imagine waingira kwa nyere waitha wa nyambura kore ida ya muriko ati ndio nakwira karibu anaanza kwaria mwendo o mumurikite kigarura ngima muhuria gwa kuruga kwa mukawa yes yeye ndio surprise wa nyambura mu ati ya surprise kita bakeu surprise ile kula aterere akimodenya mumwire aterere ona ni unaidie ndamwira aterere haha mutumia okagaita muteithia itiguo na mutuikaga aterere andu ni guteithia ni mateithanagia ndona ndaruge kunjira hure nginya nguo asa aterere ndona niyo mothe uyu ona ndige kwanjira kuhia ni thaburia mia keri no kirema no ngagia kamera no rikare thaburia ririko kirema no ngagia kamera no rikare thaburia kare cukiro ona nyaga gotagwa kiatu kiria riko ona njiko ngiro muthi huru kiria ti makara macio ni maria kana cigana ona kagiru gugitema gai atiriri kamuri athuri yako bila fridge ndige kwa ni keikamu yes nipatane ndiye gome period ndukiruga atia niki ona mwana ndugicenjia diaper ate ndoko gitega kuruga ni uno abo atiriri tare uri utukuri no na mutikajira ni ndoko gitega abo idikibu ate obo ndo igate mutumia gikorwo e muru wa tete ni atuone no mwana utukuri serious ona serious no na gukora gutire muiretu yara kunyoneda ngira na ngira simple da yuga ina uri to igra simple ngira kunyoneda na mwana ucio ni arabatara gucurikirwo acenjio na mutumia ndaraigua wega masiria sema okwirorera mwana ucio na daipa mecina ya mwana okwirorera mwana ucio acinwo ni daipa aterere wero sadakira wakwa ndiki uria ndiroria mutumia mama siria stick to your lady yes stick to your lady nigana rĩ katũranagia atĩrĩrĩ ndana nĩ ndũrarĩ ha nyũmba yes I understand ona ndirarega ndoria atĩrĩrĩ ũkwĩrorera ma mũtumia ũcio akurute kuma gĩtambĩ ona mũrwaru atĩrĩrĩ mũndũ merĩ no akũhe nyũmba atĩ tondũ mũrwaru ndagũgĩteithio nĩ mũtumia ũkorwo ndũngĩta wĩra sisi ndio tuko hapo wewe gĩtanda-inĩ randio kinya nĩ mwere atĩa no kilo kiugo gĩaku nĩkĩo gĩkũmĩrĩria randio ithe wake nĩ gũkũ aterere no ona serious note maũndũ mangĩ rĩ we are on a serious note tuate tuire serious we are on a serious note maũndũ mangĩ reke ndĩmwĩre nĩ inyuĩ mũtũmaga atumia mageka maũndũ mangĩ gũtagĩrĩire ta rĩu maciria ce mũtumia ũcio angĩkorwo mũrwaru na nĩ ũtukũ na nĩ mũrwaru biũ na mwana ũcio mani arahĩa nĩ ndĩ ũkorwo mwana hena ũgwati wĩho reke tũcoke ona harĩrĩ ha mpango wa kando muthuri ũyũ angĩkorwo na mpango wa kando rĩ gũtuĩka muthuri ũyũ nĩ kũmũkora akĩruga kuo na gĩcenjia mwana wa mpango wa kando no wake ndagĩcenjia kũgũrũka ũratakomete hau tũngĩkwenda kwaria hatarĩ kũgũrũka it happens kũrĩ ũcio ti mũthuri ũcio ti mũthuri nĩkĩo nĩ kĩndĩ muthuri ndangĩka ũguo ũcio ti mũthuri nĩ gwetha itenĩra hau he mpango wa kando ndagatigwo tigo ndakiuga ũcio ti mũthuri hapana nĩ wendo tumena kuu kwa mpango tũcoka mũciĩ but I'll complete that kĩrĩa nĩgetha mecũranie arĩa mekaga ũguo rĩu rĩ reke tũke haha ũthiũka ũtabocokerie Joyce Ngugi kĩũria kĩa location ya project na ũcokerie mũndũ ũgwĩtwo Anne Wanjikũ
Very good. Ano wathi kwa kodi alorite. Caroline Munyawira leo nake ni kulite Caroline Munyawira nake ni kulite ni ulite kiria. Ai mako itana ligalero wanege yake. Ya tusheria ko ugaro dituone tondu ni ndirenda broti muno. Very good. Muthenya wa Saturday ndo akwa tugithie kuo. Number 2. Nona mundu wothe gurite faraja wa 92 niyo ikini kiturari horo wakio na niyo iniku. Actually it's 45 minutes from Matu town. Yes. Kuma they go the Matu and 10 minutes from Matu town. Number 2, ukiuma Matu ugithie ukijia Kibadini bypass to the way along Kibadini bypass ni gukora ofisi ya governor. Yes. Na duku ile cio thoi watu gitari cio na mathibitari na borithi mutu wa mwaki muthini cio mutithini tikire hau uguo. Yes. Kabisa. So ne project ikire hakuhi makiria ukira Katutu. So you understand. Leo kule tusoke kule. Ndio usongera kule. As long as you are working home chores are shared equally. Nikipika ana change diaper. Wao ulisikia wapi? No, just ulisikia wapi? Ati ngima. Ati anataka kuendele we niki ila anyabula. Ndio mwana analia. Hebu ona. Niye ndio uone wana mwana na bona TV. Ndio uone. Ndio naona gira mwana ni ngumukuja kidogo. Ndio ndio. No natumia uko maori ate. Wira wa muthuri nyumba ne kuria. Uko cenjia mwana ucio tondu ti waku. Wira wa muthuri nyumba ne kuria na kurera. Atiriri ngorie. Nguora yakora thauti ciakwa. Atiriri. Nguora yakora thauti ciakwa. Nguora yakora thauti ciakwa. Ni ciaku. Arabu. Bakio ndio mwana ti wakwa niki. Ati no kwako mucenjia niki. Kai nguora yakora niki. No kwako cenjia mwana. Kai nguora yakora. Masi ndio mwa ikare. Yana ngopera kuruga breakfast yale ni. No, once in a while. Yati wa muthenya. Kio once in a while ore hamehia. Mwana once in a while wewe. Remehia. Iyo wameka tu rimwe. Rimwe ogina kwina ageni. Oregaja. Ai ndangani kimera cura wi hana no ndukagira. Masi no mathara maria tutendaga. Onde kio twa once in a while. Once in a while. Mokete tiri. Ya nyambu kwa jana nyambu noka. Karibu sana. Na atume maka kaukire. No atumia kia mari. Amoke na we. Ukirio ko nducerire. Ono to gotari. Mogor mai kana. Na trire ko mutumi. Tawara go sabidi. Ai kara kwa ya post. Na trire da nyambura. Tusafatore watu ikiria watu karagariri. Tego tena mugwataru we. Mutumi wa nina waje sineo kararage tuti warugite. Tabone. Tego agitaka. Tekate. Tokaragari we megure ugaya. Omedu no makere masene. Nieri. Hey my friend. No, atiate ni. Ni akone daruga. Esa daruga. No ana quiero dera dira pa. Tio biere. Dera creo almo. Akone daruga ali. Na wale ha nyumba. One tuthite mweri uria ndaruga nawe ukariha nyumba ni sawa yani kuruga mundu arihe nyumba tondu waruga aruga rita rimwe na aruga o muthenya na aruga o muthenya mundu stick to his or her lane ni ciathia mutumia acenjie ndaipa mutumia aruge mutumia ahore nguo na no arimo ahuthirie maundu muri ha house girl ni maruta maira macio mothe uhurukite ona niere kulikana kama mundu arihaga nyumba nuko tuhurukite ku ni kuhuruka no ni gututeithia matuteithia digo mara wewe muteithia ngana muteithia wako ti hapo biblia ile let me tell you something number 1 how agukora na house girl tikuga ati mutumia ucio ni guthaya thai ni kuri athayu Bagati house girl kai muteithia yes araguteithia in a way we wera arateithia mwire tu nyumba ri miaka yake ni nginya nege no kuhora nguo cia muthu nege no kuruga nyumba iyo muthu nege no kuri irio cia mutumia ni he muthuri njoi haya muthuri ucio ri na muthuri ucio ndatwirorera tigara muthuri ucio we
Nĩagĩrĩra mũthuri ũcio. Mũthuri ũcio rĩ, mũtumia akĩrĩ wĩra mwega akĩandĩkĩtwo wĩra na thirikari, no rĩu rĩ agĩkorwo rĩ mũtumia ndarona mahinda make nĩaruta wĩra kũnene. Mũthuri akĩnegenaga ciana watigĩire mĩindi nĩkĩo rĩu marutĩrwo kuma mĩindi makĩandĩkwo house manager, reke kũrĩa gĩtũmi harĩa maheirwo house manager rĩ, na gĩtũmi nĩ gĩkĩ. Mũthuri akĩnegena mũtumia rĩ agĩkoma rĩ kumbe ahatĩrĩte kahiũ. Mũthuri akĩgarũra akĩigua ena instrument gũkũ ũguo ĩkorwo nĩ kahiũ akĩmũreka igũrũ tiga gokĩra ũmũthĩ ndũngĩarara wĩna riboti. Gĩtoo nĩũratetha nĩwanjĩra ndige wĩra. Nake rĩu mũthuri akĩũhĩga ndekonekana, mũthuri akĩjicompress arĩa majicompressaga mekaga atĩ majicomposaga compression ya ngari majicomposaga wega jicompose agĩkwanĩra tũcere kwanyu. Haya mũtumia athiĩ wĩra agĩpanga indo cia mũtumia nginya nguoka ciothe mathiĩ kũrĩa athiĩ kũruta kahiũ kake kũrĩa thurete ũyũ nĩwe mwana ekĩrire ciana nĩ ciakwa okĩre kĩhiki kĩa hau nĩho house manager matuĩkire okĩre kĩhiki kĩa house manager tondũ house manager nĩaroraga mũciĩ nawe na akora mũthuri we rĩu rĩ arabu wacoka woiga na atĩ nĩwateithia atĩ oka gũgũteithia nawe nĩ wamũteithia wakwa. Azizi tũteithanagia nake niĩ we toro ti toro tũteithanagia nake wĩ mũteithia wakwa wĩna mũteithia ũngĩ wa gũteithia wa gũteithia rĩrĩ number 1 atakiri wewe arĩ wende mũteithia na listen Biblia ndiugĩte handũ mũtumia atĩ both of us we need each other. Niĩ na mũirĩtu ũcio we need each other. Okay? Nĩndĩramũrĩha ti atĩ oka kĩ kana oka wĩra nĩ wĩra oka ũguo nĩ wĩra ndĩmũhe nĩ wĩra ndĩmũhete tondũ nĩndĩramũrĩha kĩ mũico wa mweri nĩguo oka wĩra ũrĩkũ wa kũndorera mwana wa kũhũra nguo na wa kũruga nawe waritaya tondũ macio ti kũritaya ndaritaya na niĩ ndathiĩ wĩra ũngĩ ũguo rĩ all of us kweherera ithenya rĩaku iria kweherera atĩrĩrĩ Sunday githĩ ndirĩrutaga mawĩra macio mothe kana nĩkĩ tũrugithanagie atĩrĩrĩ we nĩwateithio mothe niĩ no ndĩrĩha nyũmba ĩni ũragĩa kũrĩha nĩkĩ na we maku nĩwateithio nawe tũkĩrĩha nyũmba icio ũrathũkũma nĩ cia kĩ tũkĩrĩha nyũmba basi nĩ niĩ ndĩrarĩha mũirĩtu ũyũ koguo listen no nĩũrĩaga mbeca cia kũrĩha no ũndeithie mweri itagũkĩaga kũrĩha no nawe yaku nĩ mbatatĩrĩndi andũ haku gwĩta mũirĩtu ũcoke ũthiĩ ũkamwethere mbia indo othe ciaku ũrĩ mũrute wĩra ũcio ũrĩa ũrenda njikare nyũmba ũndĩhe atĩrĩrĩ angĩkorwo wetha mũirĩtu ũtũikara nyũmba wa ndũgũcaria nĩ maratuĩkire marĩhagwo mũhetũku watho ũcio reke ndĩmwĩre kwanja andũ mateithania atĩa atumia maroma ikare nyũmba marĩhagwo ndũgũcoka nyũmba atĩ kũrĩ mũndũ ũhũra nginya wa mũnyinyi you have to visit diaspora diaspora people diaspora people here suffer. We work 24 hours. My husband wash everything from my underwear, but it's machine, not her. Yes, you see, those are the kind of husbands. Atake Anita. Wewe wa mũhikiri Anita. Thank you Na very much. Ũcio ti mo Kenya. Anita, sitathuri taya. Sitaba hawa. Ajara nao hawa. Ndio diaspora. Ulikuwa marahuri. No, people by the way. No, diaspora. Une kwega biũ kũu athuri aku mena hakiri njega biũ nĩ maramenya mũtumia nĩagĩrĩirwo nĩ gũteithio mũtumia ti macini ũmenye ũkĩhikia wa Nyambura ti macini warehia nĩkĩ wamũrehire macini ũranĩte kĩrebe nginya rĩrĩha nyũmba atĩrĩrĩ wamũrehire nyũmba ũmũrutithagia wĩra kũruta bunda mũtumia ti macini nake mũthuri ti bengi ũguo abatara mbeca no njage ndĩgue cindao mũtumia ti macini na mũthuri ti bengi nĩguo hau gĩtihega atĩrĩrĩ ũngĩaga kũrĩha nyũmba no ũrĩconoka ũrĩconoka kũhũra nguo no ũrĩconoka ũguo rĩ kwanza tũkwaria ũhoro wa atumia ũndũ he mũtumia ndaiguĩrwo atĩrĩ atumia aingĩ nĩ ithayo kũhũrĩra athuri nguo bati nĩ ũrĩa ũtuĩke ũguo a lot of complaints nyingĩ mũno makĩria nguo cihũragwo airĩtu a wĩra nĩo mahũraga nguo cia athuri bati
Serious. Yani tukinyeta tondu mutumia macini igwa tondu mutumia ti macini ugo toya. Mutumia kuatiriri iko ngo kuatirira ko muri tuno ora guo aso asura pa ko na tumia maiki yote niguo akire wero mo makutira nyumba yo na house girl agite cover. Yes, tondu mawira maria maingi netigirwo na mutumia ani tore igwa rakira materi ye tore to house manager asi je yukinya ritwa ndiki wanje tarewe iguragira badi actually ciakwa nyambura no huraga no atumia ingi ko no marie matigire majukumu iretu wira tondu atumia ingi magwire kuhura nguo bado ndio atumia ingi magwire kuhura nguo ndenda no ngi ate mutumia ngenda hura nguo mathoro kwa ndu. In short, ndikuteithania andu ndikuteithania magori goginya macini cia kuruga ngima cia kuruga mucere cia kuhura nguo ni mori kuri kurira mawira mao ngito ya ana mbindo ta nguo yarani ya from responsibility igalo didokio jia mutumia ndo amuhikagio moji hiya mami ndo ile kuja neki na matabu kwa wanyu ni mamu wanyu tutire generation yeo no ndo ino mutumia ni mutumia njaya generation ile ndo tia mami na mati etagia ginya bia mwetiria Kai simo unatia gicenjirie baruthi maundu macenjirie macini igioka mami hindi uri mangi abonire macini igioka cia kuhura no uragura macini newe ukugura na nguhurire nguo na hindi yo wina moko ni na kuhurire wina moko si ndio tutinga kirego macini ni andu wanyu wewe hindi yo ruti ne ndiko zile na heno baile rutiki-ini zinapeanwa ugumoya mwana wanyu agitoro ni hata kile funda wa hikia bodo wa like yore taro murto Sara ni asonde murto Sara hani asonde Sara akiona atiri eure mwire tu kugira rwa rutaka one mutu no atuika mutumia muduru wako bona gwitia hau no house manager no kinya handu makamisukutu toro aiko murto Sara yaro yake na atiri ko ne aruta mira ma mothe koguo ri ni ageno ni afitite muthuri wa no me ne atumia igana magiga tu ne afitite muthuri wa kugira rwa yaruta very few hau nona uria makigicu mai uhoro ucio no wainamia ngoro citũ mũno tondũ atirĩrĩ tũrĩ akĩ na ithuĩ wĩra witũ nĩ kũruta mbia tũkaigithia tũcoke tũkaruge ngima na tũcenjie ciana ndaipa na tũmagũrĩre macini cia kũhũra nguo Omarirax atirĩrĩ mũndũ matimbo nĩgũkena mũtumia waku onjete atũrage hau tondũ akĩruta mawĩra ikũrutithio mawĩra marahũrwo nginya ciao ni ukibea wĩra waku nĩ ũrĩkũ atirĩrĩ angĩkorwo njumire kĩroko thina Sara ndathiĩ wĩra rĩ njoke na igĩrĩ makiuga tigana na mawĩra macio cokera na wĩra waku ndagakũrĩhage mcono ũcio wahĩtũkia tu mĩingĩ nĩmegũcoka nyũmba nĩgũkũgĩa ngũĩ ciake tondũ kũrĩ mũthuri warĩrĩ kũrĩhaga mweri ũngĩ agatĩrĩria kwa house girl nĩ tũrĩhaga rĩ ngiri thano cia house girl ũguo arandeithia majukumu maku mbeca njega na wewe ukagira thaa iria mwana mathaa thita akowe ninyo mwandika na oka uigua andu ati wakisigara ngiri anya tondũ kĩroka gwĩka tiana mũcokie agency ũnjethere ũngĩ ati mamwe rapigana yara ngirinya cirita mũno ngiri ithano ũkũrĩa makĩria ũguo nĩkĩ atirĩrĩ listen ndĩra magũthũrima ũrĩa ũroka menye we akwanga arakoma thaa inya ũrĩkomaga thaa no ũngĩnjiganania na house girl kwe atĩ ũkũiganania na kuarĩ ithuĩ nĩkũrĩhwo na iria ciendwo ũguo nĩ kũrĩhwo tondũ ndakũhingĩria wamenya mũcondo ũcio ndũnauga specifically no nĩndĩramenya nĩ ũkinya handũ ũgĩe mbeca iria mũtumia ũcio arĩrĩhagwo ona nĩ wagwo nĩ kũndĩha ũrarĩhwo ndũ ndagũcagũria gatagatĩ ka andũ aingĩ ũkorwo na na joto usoni kwa twana yes rĩu rĩ kwanja rĩu rĩkĩ ngĩkuĩire ndũra arĩa wagĩrĩirwo nĩ mwana hau wamena akoyana twana njoka ndokĩte ndĩ woike ũkũndĩha wagĩraga kĩ mũkũndĩha mũndĩhe nginya na icio cia no wagĩrĩire kĩ wagĩraga kĩ mũkũndĩha nginya na icio cia nĩ gũtwarĩtĩre wagĩrĩire kĩ ndũkire ũgũteithia
Bana turude wĩra waku. Thank you. Yes, na rĩu rĩ tondũ ndokire ndĩ wiki rĩ ũkĩnyongerera mũrigo ũngĩ wa ciana igũrũ. Kuongerera. Nĩ mũrigo wanyongereire wa ciana igũrũ. Ũguo rĩ ndĩha mbeca cina haki. Tigo kuongerera. Tiko ndĩ ngiri 5. Ũndĩhe mbeca njega. Tondũ ndokite ndĩ wiki. Ũmenye nginya nyumaga rĩ ũguo gũtigĩra icio ciana. Ndigĩkĩra muo. Bas. No gũtigĩra. Nĩguo gũtigĩra cio. Ciana. Eni. Aho ningĩ hapo ndigĩra ngatwa gũtuge sana ore. Gũtigĩra cio tondũ rĩ angĩkorwo ndĩrenda gũkĩndora wega. Nĩ wandigĩra rĩ kuona ndiramaka ndĩciria wega ũgĩcokia. Wenda maũndũ mũno rĩu. Amwe ngatho kwa sababu ya kuya kia buwathi. Wetu wae magaria. Na niĩ ngũthiĩ njoke single. Nyone mũndũ ũngĩ mwega gũgũkĩra. Nĩ sawa. Sawa. Eni. Nĩ sawa. Ndio hore. Ndio hore tena liteme. Uri. Maũndũ maya mothe mwabe mwĩtĩkire. Nĩ gũteithania. Hau nĩ gũteithania bao. Hau nĩ gũteithania bao. Hau no gũteithia bao. Nĩ gũteithania. Nĩ gũteithia bao. Maũndũ macio nĩ gũteithania. Bao. Tondũ kĩra patĩrĩ mũtumia agĩũka gwaku rĩ okaga arĩ ta mũteithia, right? Ũguo rĩ reke tũtige kuona atĩrĩ it's a big deal kũingĩra riko kũruga. Kana gũcenjia mwana diaper. I don't see it as a big deal by the way. Na ndaiwa no cio woiga atĩ majuru nĩ mahoragĩrwo kĩrĩa. Kwa mũnyinyi. Ũcitigana nake. Ũcio nĩ gũkanda ya. Nĩ ndaigua gatagwe kwega. Anita baby. Ũkũigua Anita baby, what do you expect? Kuaga nĩ kwega andũ. Na nĩ nguonete mũndũ ũngĩ bado hau kuuĩte ũhoro wa kũruga. No wa diaspora. Aka nĩ tũgũthamĩra kũu aka nĩ kwega biũ. No ti athuri ta ya Gĩkũyũ. Ndũĩ nĩ omwe nao. Aya mekuo. Nĩ Mbere rairwo kĩrĩa ũnyaru nĩ acoka kamenya atĩ mũtumia wĩra wake nĩ ũrĩkũ. Mwathani nĩ atigĩtie mbĩrũ ĩngĩ ya kũhingũra. Ithuĩ twĩ mandĩko tondũ augire na niĩ ngĩona nĩ wega ndĩmũmbĩre mũmũteithia. Nĩkĩo mũrakuruta Ngai mahĩtia. Mũmũteithia. No Ngai rĩ thutha kũrora thĩ rĩ kũrora rĩ ngĩona nĩ wega. Ngĩona nĩ wega atĩrĩrĩ. Nĩmenya mũrari ha nĩ hĩndĩ ĩngĩ ha twĩ ndanderetia ndĩrikanaga marothi akiuga atĩrĩ ndathiĩ nginya agĩũka ndiarugaga. No nĩkĩo wambirwo mũmũteithia ningĩ. Githĩ ndũgĩte ũguo agĩũka nĩwe rugagĩra. Nĩ ũguo no tũthiaga. Nĩ athiĩ ĩkaga mawĩra macio mothe areciria ona ngĩthiĩ gũtirĩ. Na nĩkĩo mũraraka thaa ici. Let me tell you. Hĩndĩ ĩrĩa gũgũtuĩka atĩ mũndũrũme nĩetĩkĩra kũruta majukumu ma mũtumia neyoha namo agĩaga na adevelopaga character ya ũtumia. No mũkũrĩa gũthĩte mwana mũgongo akĩruga. Nakatuma for example, nĩraigua kĩrĩa ikagarĩkĩra. Wacha mama wewe. Thikwenda nĩtũrutwo. Arodi walia atĩ kana no wone. Mũthuri kĩrĩte mwana ng'ong'o. Agũthĩte mwana ng'ong'o agĩkanda mĩgate. Wa bukusu. Surely ũndũrũme waku Ationgore ngĩkagarũra magũrũ party kacha. Thathi na ũguo wagĩthiĩ na wĩra wakwa na kũgũra ndaiba waku na gwĩkĩra. Ona ndirarega by the way maũndũ macio mothe. Njugire atĩrĩrĩ once in a while. No atĩrĩrĩ mũtumia angĩkorwo mũno ningĩ ũkũmwĩrorera akue gĩcenjia mwana ndaiba. Amarohetwo mũndũ tũrĩgĩka ta kũruga cai tuwe irio mũrugaga rĩ cai nĩ ngũruga tũnyue cai tũkome. Cai ti ũguo no tũtikũrĩa no ndũkaje gathoge ngima tũrĩa ũtu ndingĩmĩthonga. Ona mũrwaru. Tũnyue cai tũkome. Ũthi ndũgoke kũrehe message ĩyo gũgũra ndani. Child care and kitchen duties are split equally. Thank you. Jeni mama kũthĩra gafu tũhũraga ciothe nginya tũu tũnini no cihũre bathi. Nĩ gũkũmatindaga toro no mahinda maya tũrĩ tũteithania na hatirĩ kĩndũ kĩa mũtumia na kĩa mũthuri koguo tũteithania. Yes, akĩrĩma. Ũguo nĩ kwa mũtumia thũkũma agaikia mbeca icio akaunti-inĩ ya no aikie.
Mũgeiguanĩra nĩ gũkũringa no mũiguanĩre kana mũgayane nginya bills no ndũkanjĩre hũre nguo nĩgetha wĩikie mbia ciakwa akaunti-inĩ yakwa. Joyce Ngugi, that's why nilivuka boda. Wasee wa UG wanafanya kila kitu. Sasa kule kutegemea advantage. Mboka na hali mama lahi. Mwana mono. As a husband, you're supposed to cater for everyone. It is your responsibility. But if you have to help me sawa, ama you pay me vizuri, I remain as a housewife. Ndi hau akũrĩhwo wega. Harĩ ũndĩhe ngiri igĩrĩ kana ngiri ithatũ njikare nyũmba. Kama ngio ndio alele kũrehe ngui. Nĩ kũrehe. Taleta shida. Mũndũ nĩ astiki kũrĩ wĩra ũrĩa ahetwo. Kila mtu ana kwa leni yake. Wacha nilipe bills, fanya kazi yako. Ulipe bills, niende kazi yangu, sitaki pesa yako unilipe. Wacha nitafute msichana, akuje nisaidie kazi ya nyumba, mimi nikatafute pesa yangu. Unatafuta wewe ni mwanaume. Mimi ni mwanamke na nataka kuwa na pesa yangu. Pesa yako. Pesa si amazuri ni sito. Ndio tushindane. Si amazuri ni sito si akwane si akwa. Aya. Kama shika bangole. Ndikwenda kurehwa ode hegirigire. Stay home. Hai. Asani. Nikiaga tutangi hota moi. Ona hare mugwate muthimiro wa murituri. Hata honete toro. Nita na murugamo witũ. Ore ko. Mathuri murute wira atumia murute wira. Yes. Mtu stick to his lane otoria mutumia atangeja njuiri no ohire na ni nyekeri. Yes. Urure ikare na stay guard. Nĩ njari ko ici. Nĩ gũsave. Maũndũ magaru. Nĩ gũsave. Nĩkĩra mĩbuto. Ti mbeca mwagĩte nĩ gũsave. Atĩrĩrĩ, githĩ tũtiĩkĩra mĩbuto thikũ ici. That's why no wira hiteria tu. Because I wish you can come here. Things are different. Hapo utafika. Mtoto wako anakuwa mama. Wewe ndio unambembeleza. Imagine na kule diaspora. Atekana rubaya leo gereka kana kama. Imagine. Gereka kujurukia kuju. Wewe ndo haro ciori, ndatio ni athira ona ni ri ndeka nyingi tukubangite. Na nitukiruguririthia Faraja Gardens Phase 4 mwaka. Director ndio ali horo wa Faraja 4. Kabisa. Ne project imwe thaka muno. Yes. Ne project imwe niseme nini? Na project ngoja kidogo. Sasa I have changed my mind. Sitalipa for hotel na walipia ticket summer next year mkam ndio muone wazee wakifanya everything. Hapana, tulipia hapa Kenya. Basi tunataka kwenda Mombasa hata kuja huko mtubadilishe mind zetu. Mtoto ukia. Ndio karago huko. Jina mbele. Faraja Gardens is 4. Yes. Mwana wa Matu na nedeka mirongo ina na ithano kuma Matu town na hare sorry. Ndeka mirongo ina na ithano kuma muciĩ munene wa muno wa Thika ukiingira mwana wa Matu na ukiingira thĩinĩ wa project yo urathi hari mwana wa Kivandini Masinga bypass wari ko ukiingira hau ri tauni ya mbere tagwo Mutu Mwaki hau no hena Faraja Gardens Phase 3 hena Faraja Gardens Phase 1 na Phase 2 Phase 4 dekire thutha wa project ino nĩ thaka mũno nĩ amu gũkorwo atĩ barabara nĩ cinyorothetwo kũrĩkia kũnyorotwo thitima o kwa mũndũ nginya ndoni nginya kanyũmba karagore karekĩrwo rural electrification hĩndĩ ĩrathiĩ na mbere na mũno kwanja andũ arĩa Faraja Gardens Phase 1 na Phase 2 nĩ makorwo makigunĩka na njĩra nene mũno. Koguo rĩ nĩ kũndũ ũngĩrĩma nĩ kũndũ ũngĩaka nĩ kũndũ ũngĩsettle immediately nĩ amu motungata mothe ma thirikari kĩndũ gĩgwĩtwo neighbors makĩrĩ kuo na mũgũnda nĩ 50 by 100 price rĩ ti ngiri magana merĩ no kũrĩ mũgũri wa cash nĩ igana rĩa mĩrongo kenda 190,000 only. Kwaranĩria na ithuĩ ndũgĩtwarithia wa 0729 870822 kana thĩinĩ wa Barothi 0798 008 008 nĩrĩa mendi na hinya mothe tũtũkie na Madam CEO. Alright. Madam CEO, take over. Yes. Nwa matarĩria wega mũno ũhoro wĩgiĩ project ĩyo ya Faraja Garden Phase 4 na nĩ gũkoretwo ndamwĩra atĩrĩrĩ project ĩno thaka wa mwanya mũno makĩria. Number 1 tũtirĩ na commercial plot na ciothe tũrendia ihanaine tondũ plot ũngĩrora project ĩno ĩna plot nini mũno right now tũkĩaria thaa ici tũtigĩtie plot 75
kwina andu already manjiriria kubook broti ciao so angikorwo wi haha na no wende gukorwo uri umwe wa aria magukorwo makigwatira broti thiini wa Faraja Garden phase 4 no akorwo kiheo namba ni mundu gwitwo Farothi na mundu gwitwo Fred Kahura no ukorwo ukiaraniria na ni njui thutha gukorwo magitia mapu macagure broti no project nini so uhekaheke otherwise ukuigua na yathira ta Faraja only 75 plots remaining so far ona tutame launch it on Saturday but we have launched the project itself today ugu agikorwo no wende gukorwo ukigwatira broti thiini wa project ino ya Faraja Garden phase 4 ikamituke ukorwo kiaraniria na Farothi na mundu gwitwo Fred Kahura ukorwo uri umwe among the first people by the way aria magakorwo makigwatira broti kuma hari uguo kaini ka mbere karia Farothi arauga akwa icio cio ithathatu na ni ho wendaga no ndukaigua kimaka uguo ri no atari ndine ya mathia mbere maketha megecia cia mbere mako makinyite tene makoragwo no amenya mamenyire ati kwina project tutamenyire makimenya ndio ndio tuimaliria nake na kuria ate no na kaimu se tokire nake ila sagurire ndiguo nake no athiria kira mundu ungi you know na no werera mundu ungi ningi nake oke acagure so far twendetie broti kubimba ithe wi ugu ni 75 remaining na reke turamera atiriri werenda gukorwo kigwatira haria ri we tengera na ihenya tengera tondu project ino by the way ni project ithaka biu project jigana nuguothe gutire commercial na gutire residential broti ici ciothe ri giciganaine so we urenda kugura na installment ne ngiri 200 urihe deposit ya 50,000 shillings na he bata kugura ukinyitira broti ici igire igana uigirire we broti igire urihe deposit yaku urenda kuriha cash ne ngiri igana ya 190,000 shillings kuria moragia the installment ne mieri igana ne mieri 6 by so when wo kwibanga umenye o mweri urihaga mbeca cigana nigetha ugakorwo tugitwarana hamwe na ndugakirie mieri 6 but in case wonaga utakuhota kurikia na mieri 6 we always say communicate nigetha tukamenya atiriri ni hatu tungiregeria hanini uguo ti muno hanini muno tondu by the time tungirora installment iyo tutaraga tari 7 months sure tondu wari hatari thaici wari ha deposit ri tutigugotarira mweri uyu tukanjia gutara installment yaku next month December so neta mieri mugwanja in fact those are 7 months by the way tutigugotarira mweri uyu wari ha deposit yaku so we urenda ringi ugwa decide to visit on Saturday tondu ni njui kuri andu mehaha tigano diaspora kana andu diaspora ringi mugienda gutuma andu wanyu on Saturday tukoragwo Ruiru town BD House gorofa ya gatatu Ruiru town BD House gorofa ya gatatu moke before 8 in the morning by the time makoro makinyite haria wabici nigetha magathie makuonere broti ni magakurehera report kiria makora kuria we believe kiria magakora kuria site ni kiria ukoretwo ukiririria for the longest time na ni muone tukora tuika maundu andu a Faraja Garden phase 3 phase 2 phase 1 Plains Amani aria matagirite title ciao please tumana angikorwo hena mundu gituma kugirire angikorwo ni urikitie kuriha aria marariha na installment taito yaku ĩ wabici na niĩ ndingĩenda ũgathiĩ Christmas ũtarĩ na taito yaku he bata wĩhĩkahĩke rĩkia kũrĩhĩra broti yaku ũkĩũgĩre taito deed yaku tondũ ma nĩ nyingĩ mũno wabici nĩ nyingĩ biũ ona nĩ twagĩte nginya gwa gũciga na tondũ nĩ wagũrire mũgũnda rĩ na tũgĩkũrutĩra taito rĩ ndũkĩgerageria please gerageria no ko harira mathite guthuma muganga kwanje ni andu aingi muno njaritie na wa diaspora muigaga metereire mone taito marihe ciothe ningi mwacokire mugithie ku mathire ku by the way nani mama ona horaga ni muke gwakwira ati mimi nangoja hiyo taito itoke ndio nilipe pesa yote thaisi ona ndimuonaga ndio mwathire seriously mwathire ku inyu mwana mwetereire taito ri taito cia kiumire mutikirihe basi mulipe mchukue taito zenu reke tutigakara na taito cia nyumba ile we migode yo tito ni yanyu hizo shamba ni zenu si zetu by the way tondu sikiendeketwo marĩtwa manyu so we urenda kwĩgwatĩra broti Faraja Garden phase 4 arĩ na Farothi na mũndũ gwĩtwo Fred Kahura
before we launch it on Saturday officially. But for now, wakorenda ko book no ukorokia na 0729870822 yone namba director 0729870822 kana yako wa 0798 008 008 008 008. Yes. Etia mafu hau uka inbox tuhurire na imo ukame message tuhurire na WhatsApp kana no call ndege tugukiria mafu wamberie gwicagurira ori tene na kwaje no igwa gutina commercial residential ogwo themo ukigura na ihenya themo ukioya haha rugoko ini mundu ni igana ine wega no ukioya haria hathaka makiria. Yes. So thank you so much. God bless you. Tumwendete muno makiria taito cia Faraja Phase 3 mugire ona Faraja Phase 2 aria matagirite nikio no washigira we atarikitie kuriha riha we taito kiria thigo kuri ko we taito yako. Imagine. Thank you so much. Asante.